akiuga arĩa othe mekunyitikana na mahitia macio matikwĩrica guoko kwa watho. The government has given us firm instructions that not again should we go and correct bodies with lorries and have mass graves. Kama ni hivyo ni sisi, hiyo mass graves ni yetu, sio nyinyi tena. Na thutha wa Kinoti kwanĩrĩra ũhoro ũyũ, gavana wa Uasin Gishu nĩ ateanĩirie ndeto ĩno, akiuga Kinoti arenda kũhingũra kĩronda kĩhonu na nĩ njĩra ĩronekana tarĩ ya kĩũteti. I just want to ask the DCI, Wana Kinoti, that there are matters you can joke around with, but there are matters you have to take them with the seriousness it deserves. Na tondũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa gethithimũkwo, amwe ya andũ arĩa mekinyirie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ũrĩa mahutirio nĩ ngaĩha icio nĩ morĩtie ateti maunĩre tũnua twao ithĩgĩ, makiuga maitho mao matiĩharĩirie gũtũngio mbica ta ĩrĩa makũrĩire maitho ngaĩha-inĩ icio. Ndarĩ na ng'ombe ikĩiywo ciothe na mbũri, ndarĩ na kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ kuo, nginya tũmetha nginya kĩ nĩ ciairwo tondũ makĩigagĩrĩra nginya matirĩci. Andũ arĩa twarĩ na wamwe nĩ moragirwo ta mũthuri twarĩ nake, ndamũkorire handũ ngĩmũria kũndũ gũkũrathiĩ kĩnjũra nake nĩ kũramũgire tũikarĩte tuonire twarigicĩirio nĩ andũ mena mĩguĩ mehagĩte mũnyũ, nona hau makĩmũraga hĩndĩ ona agĩkua hau kaci. Andũ arĩa mekinyĩtie gũkũ na makandĩkithia ndũmĩrĩri rĩu mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria, magĩtanya atĩ kĩhoto kĩao nĩ gĩgũkinyĩrwo thutha wa wetereri wa ihinda. Ngĩribotera Kameme TV kuma wabici-inĩ nene ya rũhonge rwa ũthuthuria, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Na riboti ya Mũirũrĩ nĩ gũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩũria gitũ, na haha nĩ rĩrĩa tũgĩkũheaga mweke wa we gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na kĩũria kĩrĩa tũrakũria nĩkĩo gĩkĩ: woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũhingũrwo werũ kwa macira ma ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007-2008? Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũhingũrwo werũ kwa macira ma ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007-2008? Thiĩ na mbere na gũtũma woni waku kũrĩ mwena wa Facebook, no ũtwarĩrie Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter no ũgĩtwarĩrie kũgerera @Kameme TV Kenya, na mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria ũgĩtũhe woni waku nĩgetha twĩkĩigue woni waku wĩgiĩ kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thaĩri milioni 1 iria irabatarania kũhũra cabi mĩhang'o ya referendum rĩgatabanio mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya mwanya ĩrehetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ĩno, gũkũ makiuga thabarĩ ya referendum ĩrĩ oho na gũtirĩ gũcoka na thutha. Mũgithi wa referendum ũgakũrithio kuma ceceni-inĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ, rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga magatongoria Kenya thĩinĩ wa igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thaĩri milioni 1, igongona rĩrĩa rĩgatabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nũrĩa gũcemanĩtie na atongoria ngũrani kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa wekĩrirwo mũkonde nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo gũtongoria mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa referendum. And we are still continuing to consult, but we must actually now start the process of signature collection and move on to referendum. The people of Mount Kenya, we do recognize our past marginalization. We do recognize the gains coming from the BBI initiative, and we will stand with the process man to man, mundu kwa mundu. Muteti Dennis Waweru odumwe na mũmbunge wa Sunais Junet Mohamed na arĩa maratongoria kamĩtĩ ĩno nĩ manĩrĩire megũkorwo makĩrongoreria kũngania thaĩri milioni 4 iria igacoka-inĩ ĩno kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC nĩguo marore ũkinyanĩru wacio. Also be launching our signature correction on 25th November
for the BBI Amendment 2020. We are good to go. Nauna thegia wa rumireria munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũndũmwe na atongoria angĩ gũkorwo makĩũria mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie BBI na referendum ya berũgamio nginyagia kĩng'ũki gĩa corona kĩng'ethanĩrwo nakĩo. Raila Odinga augĩte gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama na rege no mwaka thiĩ na mbere. The world is moving on. The United States has just had a general election. Tanzania next door had another election just a few weeks ago. Uganda is in the midst of doing a campaign for an election which will be held next month. Guinea, Ivory Coast, right now Burkina Faso are doing an elections. So the life in Kenya cannot stop because of the COVID pandemic. The world is moving on. Issue contained in the constitutional amendments are important issues, and we must move this country forward even as we fight the pandemic. COVID ikuona ni turamenya kwina mathina maingi no ti ithuĩ twina COVID bũrũri wa Kenya. COVID ni wa ũndũ wa it na andũ no marathiĩ na mbere na maũndũ mao. Nake mũmbunge wa gũthukio Maina Kamada na mũteti Peter Kenneth na arĩa mekoragia thutha wa mũcemanio na Raila Odinga nĩ maugĩte nĩ meharĩirie kũhũrĩra riboti ĩno ndebe gũkũ makĩũria arĩa makoretwo magĩtongia riboti ĩno ũregani matongane kĩharo. Ũndũ no mũhaka ũkinye mũico na ngwĩciria mũico wa mawoni na maũndũ maya rĩu nĩ mũkinyu twĩtĩkĩrio tuoe signature andũ meke ũrĩa mekwenda to the end of the day BBI ĩno rathi kwĩ mũingĩ na mũingĩ nĩguo ũkauga ũrĩa agĩrĩire nĩ kũhana. Mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri kuma kũrĩ aiki a kura yarĩ tabanio kiumia kĩhĩtũku ũndũ ũrĩa warũgamirio ndagĩka-inĩ ya mũthia thutha wa mũcemanio wa thiri gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake William Ruto thingira-inĩ wa iregi no kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa maũndũ matariĩ no mwaka Kenya marike kura-inĩ ya mawoni mbere ya mweri wa ĩtandatũ mwaka ũkĩte. Maya mokĩte rĩrĩ mũtaratara wa watho ũrĩa ũgatongoria bũrũri mĩhang'o-inĩ ĩno ya referendum ũrĩkĩtie gũcabithio na nĩ kuuga atĩ maũndũ mothe ma mĩhang'o ĩno nĩ marĩkĩrĩru. Icio nĩ ciĩgiĩ ũteti wa riboti ya BBI kwa ihinda rĩrĩ. Reke ngũririkanie kĩũria kĩrĩa twagĩkũria ũmũthĩ mũrĩke mamwe ma macokio maku kana mamwe ma mawoni maku nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Na kĩũria kĩrĩa tũgũkũrĩtie nĩkĩo kĩu, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũhingũrwo werũ kwa macira ma ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 2008. Mũndũ gwĩtwo Chege Wahĩ kuma kũrĩ mwena wa Gabete aikiwa niĩ ndirona kĩhoto kĩa macira macio kũhingũrwo, kĩronda kĩhonu nĩ gĩtige gũcunũrwo, tũhota gwĩkora harĩa tũtaragĩciria. Ũcio nĩ woni wake. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo twĩgĩkĩrio ro hanini tu, tũgĩcoka tũrona maũndũ maingĩ tũgũthagathagĩire, ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze 3-3. Nilishinda kiasi 1222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from 3-3. Mimi naitwa Bernard Gishule Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, naitwa kutoka Githunguri, kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felistas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheriot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Ludo ningewaelezea waendelee na kucheza, hata Wanarok wote, hata Wadulele. Kwa ni rahisi kama 1 2 3. Tatu watatu ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. When I got the admission letter to Alliance Girls High School, I wasn't excited because my parents weren't employed at that time, so I wouldn't have gone to school without financial support.
I heard about the Equity Wings to Fly program. I applied and I was able to get in. They paid for everything, literally everything that I needed. After high school, we were recruited into the Equity Leaders program and we got an internship at the bank and college counseling. I was expecting to go to school in September, but due to the pandemic, we were told that the classes are going to be online. Equity conducted sessions on how to adapt to the new changes and how to maneuver through the classes. I'm also doing the Equity mentorship for the Wings to Fly students who are still in school. After getting into Ashes University, I was still supported by Equity. Once I finish, I'd like to pursue a master in engineering, and after all that, I'd like to start my engineering company. I'd like also to start an initiative like the one Equity started, to sponsor students through their education, supporting their dreams. Nitwacokereria nĩ ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ reke tũthiĩ na mbere. Famĩrĩ cia ohwere arĩa marakwĩrire ceceni-inĩ ya borithi wa Nguru kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩrĩtie kũregana na riboti ya maabitha borithi makiuga andũ ayerĩ marakwire kumana na mũrimũ wa COVID-19 o makiuga nĩ kũhũrwo marahũrirwo mũthenya wa ira. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ maabitha a borithi nĩ atĩ andũ erĩ nĩo marakwire gũkũ angĩ atatũ makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ kumana na kĩrĩa marauga nĩ mũrimũ wa COVID-19 torĩa Wainaina wa Kĩaria aratũtarĩria. Nĩ kĩeha kĩnene kũrĩ famĩlĩ ici cierĩ ya John Njeru Mũriũki ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na Martin Mũcioka-Nthere wa ũkũrũ wa mĩaka 58 arĩa marakuĩrĩire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Wanguru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na ndũmĩrĩri yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ĩno ya borithi, kũratuĩka erĩ aya marakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 9:30 cia rũcinĩ abitha ũrĩa ũrarũgamĩrĩire ohwo aya arahũrire riboti kũrĩ na ohwo atano arĩa mararĩ na thĩna wa kũhuhia kũrĩa mararutirwo thero-inĩ na marahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo marigitwo. Rũcinĩ kĩroko Saturday thaa 4:30 ngigua ndahũrĩrwo thimũ nderwa mamu nĩ nyitirwe na thimũ ĩkĩbora. Thutha wa ndagĩka 30 ndageria kũbũra thimũ ĩyo yarĩ mtenja. Twacungusanga tũtianagia ũtheri mwega tũgĩgũgĩtukana tũrakoma. Kĩroko twokĩra Sunday ithaa Mogani aroya magũrũ arathi Wanguru kũmũrora. Athi Wanguru maramũthiũrũkia maramwĩra oke Kĩmbĩmbĩ. Mwana witũ nĩ wa mĩaka 28 na umĩte nja Friday, Saturday makĩaranĩria na nyina na Sunday tũkĩigua mwana nĩ akua Saturday hwaĩ-inĩ. Sunday twoka gũkũ tũrakora maũndũ nĩ magarũrania. Rĩu nĩ tũrona ta gũkũ na maũndũ kuma station ya Wanguru police station manyitanĩire na Kĩrũgũya hospital marenda kũnina kiboto kia andũ aya maitu makuĩte na no tũria ona ipoa ingĩre maũndũ maya tondũ ithuĩ andũ mathĩ nĩ kũnino tũranino. Atano aya nĩ hamwe na Paul Karani, David Jue, John Mũriũki, Martin Mũcioka na James Ngugi. No gũtũhitha maratũhithire riboti ũrĩa kũrathiaga na mbere na warora cero ĩyo ĩrakuĩte ta gathanga na maracokire kuga nĩ COVID-19 yoraga my brother. Erĩ gatagatĩ-inĩ ka aya atano na arĩa matagwetetwo marĩtwa nĩo marahurũkire makĩrigitwo mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia rũcinĩ, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ wambũrũrĩte marakara kuma kũrĩ famĩlĩ ciao. Famĩlĩ ici nĩ ireganĩte na riboti ĩno ya borithi makiuga erĩ aya nĩ kũhũrwo marahũrirwo ũru amu ũrĩa ũrakinyire kũmona arĩ wa mbere arakorire marĩ na thakame. My brother ararutaga thakame na matũ na maniũrũ na kanua na nĩ mũimbu kĩongo mũno, koguo nĩ kũhũrwo na arĩa mararekereirio nĩ kwĩna andũ mararekereirio kuma cero maroigire mbara ĩrĩa marahũrwo kũ mũndũ agerie kwaria arahũrwo akariganĩrwo nĩ ũrĩa kwendaga kuga. Ũrarĩ ũndũ very painful mũno
wako kuona mũrũ wa maitũ ahũrĩtwo kĩongo ta nyoka. Eri aya maikirio ngono muthenya wa gatano kiumia kihituku gukirikana mari nja mugaru na watho wa kafyu. Friday nĩrĩo anyitirwo atĩ nĩ thaa cia kafyu na akinyitwo ndarĩ mũrwaru na niĩ ndamuonete Friday ĩyo. Riu kiria gietereirwo ni riboti ya ndagĩtarĩ nĩguo gũkũrana kana eri aya marakuire kumana na COVID-19 kana nĩ kũhũrwo marahũrirwo thero-inĩ nginyagia gũkua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Thegio Wainaina tũgĩkĩhokia ũthuthuria nĩ ũgũkĩambĩkwo tũgĩtigana na icio. Andũ 10 makinyĩrio igoti-inĩ rĩa Mohoro kaunti-inĩ ya Nakuru arĩa nĩ hamwe na airĩtu ana arĩa maranyitĩkanire makĩgimario mwena wa Kureso ya Rũgongo na makinyĩrio hamwe na aciari ao o ũndũ ũmwe na arĩa maramagimaragia. Ona kũrĩ ũguo mũnene wa thitango mwena ũcio nĩ ahoire igoti thikũ 2 cia gwetha wĩira wa kũigana wa cira ũcio ũrĩa Waithĩra wa Kĩara tũtarĩria. Ni andũ 10 arĩa makinyĩrio igoti-inĩ rĩa Mohoro arĩa nĩ hamwe na airĩtu ana arĩa nĩ athĩbwo ũkũrũ wa mĩaka 18 arĩa matarĩ marahonia nguraro thutha wao kũnyitĩkana makigimario mwena wa Kureso ya Rũgongo mũthenya wa ira. Hamwe nao ni aciari ao ũndũ ũmwe na atumia erĩ arĩa nĩo maramagimaririe kũrĩa onao mekinyirie mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Helen Nderitu. Aciari a ciana icio magĩthitangĩrwo mahĩtia ma gwĩtĩkĩria ciana ciao kũgimario gũkĩrĩkana nĩo maramaheire mwerekero ũcio. Kwamba mnamo tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu pale Kibaba area Kureso North Sub County katika kaunti ya Nakuru, wewe ukiwa umejua vizuri na kinyume na sheria au kulinda mtoto ambaye jina yake imebanwa hapa, mtoto wa miaka 16 kutokana na utamaduni mbaya ambaye ni ukeketaji wa msichana. Ihinda-inĩ rĩu mũnene wa thitango mwena ũcio nĩ ahoire igoti thikũ 2 cia gwetha wĩira wa kũigana mbere ya macokete igoti-inĩ tarĩki 25 mweri ũyũ. Thirikari hamwe na andũ a wendi mwega nĩ makoretwo makĩgeria kũhũrana na kũrigĩrĩria ũgimaria wa airĩtu na mũno makĩria kũrĩ arĩa matũire manyitĩtie ũndũire ũcio, na kũringana na gĩko gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ andũ no manyitĩtie ũndũire ũcio. Kaingĩ ciĩko cia ũgimaria wa airĩtu cihanĩkaga mahinda-inĩ ta maya mbere ya mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi nginyagia mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka mwerũ, na kaunti ya Nakuru yanakorwo ĩrĩ imwe wa kaunti iria cianakorwo na ũtabania wa ciĩko icio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩara. Thegio Waithĩra na mũtumia kũgĩa mwana akoragwo arĩ ũndũ wa ũkenagĩrĩrwo na njĩra nene, no matũũra-inĩ ma Icice mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩeha kĩnyitaga ikari rĩrĩa mũtumia akuhĩrĩria kũgĩa mwana. Kĩeha kĩo kiumanaga na wagi wa thibitarĩ hakuhĩ ya gũteithia atumia a matũũra matanyihĩire 5 kuona ĩrĩa ĩrĩho ya Icice yambĩrĩirio nĩ mũtigaire Dr. Gĩkonyo Kĩano mwaka-inĩ wa 1973 no ndĩhũthĩkaga. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Gĩkũyũ augire orĩrĩ mbũri ya mũthĩni yaringĩrĩra noguo bata naguo ũbatavataga. Kuona atumia matũũra ma rũgongo rwa Icice Kangema magagaga ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ rĩrĩa makuhĩrĩria kũheo ciana. Thĩna mũnene arĩ wagi wa nyũmba ya iciarĩro nĩyo mataneti, kuona ĩrĩa ĩrĩho yambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema Ndagĩtarĩ Julius Gĩkonyo Kĩano mwaka-inĩ wa 1973 na nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yaciarĩrwo mwana ona ũmwe. Kuri mwaka wa 1969 harĩa thibitarĩ yarĩ nyamũ ndĩria ya iria, ũguo Kĩano nĩ atũiguĩrĩire tha Dr. Kĩano ndio minister Dukani wa commerce agĩtũhe dispensary. Twarĩkia gũthondekwo nĩ gacokire gakĩrwo no kaheo maternity ĩrĩa yambĩrĩirio 1973. Ndaingĩra form 1. Rĩu kuma nyume form 1 ũmũthĩ ndĩna mĩaka 44. Thibitarĩ ũcio kuma rĩa watuirwo maternity
nduri waciarirwo kana ona kamwe. Koguo nie hende yo to gutikire na thietari ndagitari ni marutire wira munene muno, mambire makigucia kana gaka kainamite magicoka makiruta gaka gaikarite thi. Undu ucio ni ndacokire ngiikara ku mieri na ni undu wa guthi ni ndatugiire na thina wa mwiri na ngiikara ku mieri na nacio ciana ciakwa to ni ciagire na thina ni undu wa kuheo na thina to cio cikirindwo mieri na hihi thina ukoragwo ariki kigano atano kali turai na mundu ugwitwo Ngahu ageria kumelino vita gitumagira mbeca CDF cia do cia kino mbeca ciranangirwo handu hariku no umani ati ndire aruta wira tukakirigwa atiriri kai Kenya ng'imari twagaga mutumia umwe kana muthuri umwe tungiheo wa guciarithia na risia to wagi wa iciariro wiki amuna barabara guku ici citire haria ire thina wa miaka na miaka uhitukagirwo ni aikari a matura ma ndũĩ-inĩ Karura, Moite, Karagathi, Kiagenye, Gathure, Kamithi, Gitugu, Rumathi, Ngurumo na Gacai. Kuma haha gukombora ngari guthie Murang'a ni hakuhi 20,000 tondu utaragirwo nginya ite uratarirwo giti uratarirwo kuma haha guthie Murang'a na gucoka aria mangihota kuigwa ihoya ritu na ari matwakire mataneti iria nigetha atumia aria me haha uguo tukuhiriirie ri ona ithuĩ tutire turatiga kugia ciana no tukugia ingi no ngikora mitangiko niyo ri no ukore tukikwama na turemererwo ni maundu maingi ni gitango gicungiriire ona arume kwiyaria makiugo ria monaga atumia ao makihera riria matua kuheo ciana ti mataneti ciaragirwo maciarana ka dispensary niho maciaragira uguo ni tukumucokeria ngatho ni ugwekaga na tuhoya ihoya mundu othe ungihota gututeithia wi thirikari-ini matuteithie tondu itura ri ni rikoragwo na thina biu mutumia ago ni wona ni muritu na ni akuhiriirie itha no uthire ukamuhithie nigetha ndi ari kinyirirwo ri agitengerio ngo ni muriranja kana agithie Githumu tondu icio nicio ihaku atumia magikaira mutumia wa mutongoria wa bururi Margaret Kenyatta kuhitukira muvango wi gatu wa Linda Mama kumakwatha na gutigirira ni magia na iciariro o gwata aciarithania rugongo rwa Kangema ni makaya ma atumia a mwena wa icici na matura maria marigiceirie magitariria makua na mariuka maria mahitukagira mangikanyita na moko mwana toyo ndinake haha wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Boi Mwangi wa Wokabi. Thegio wa Boi wa Mwangi kuma kaunti-ini ya Murang'a na kwa ihinda riri nguririkanie kiuria gitu kia umuthi mureke mamwe ma mawoni maku nitha twikorwo twigikirio ro hanini tu na kiuria kiria tugukuritie ni kio kiu woni waku ni uriku wigie kuhingurwo weru kwa macira ma ngwĩcia thutha wa gĩthurano kia mwaka wa 2007 2008 tuigire kurego mwena wa 2-1-1-8-2 kone thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩire ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra nĩgetha tũkĩamũkĩre mamwe ma mawoni maku na tũkwambĩrĩria kurego mwena wa Kiambu kuma kũrĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgĩtwo Mũrũga aikiuga mau nĩ maũndũ ma tene na mabatie gũtiganwo namo ni ngatho mũno makĩria Mũrũga Eunice kuma Njororo kune kaunti-inĩ ya Nyandarua aikiuga hau nĩ ta kũnũra kĩronda kĩhonu ucio gĩkĩrĩ woni wake cũcũ wa Bende Gaitũbe kurego mwena wa Kino aikiuga nĩ woni wakwa nĩ atĩ kũu nĩ gũthingũra kĩronda kĩhonu na gũcaria rũmena kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga kũu ũguo ti wega ona hanini. Stephen Theuri kuma kurego mwena wa Kianwe aikiuga nĩ woni wakwa nguona hatirĩ bata wa kũhingũra macira merũ tondu andũ aingĩ ona matiendaga kũririkana macio nĩ mamwe mawoni marĩa ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra na kwa ihinda rĩrĩ gũtwĩtĩkĩria twambe tũgĩikirie oro hanini tu nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ciaku iria ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra thĩinĩ wa nenda citũ. Thukuru wa Nibs Technical College riu urakungwira miaka 20 kuma wambiririo hihi utarani waku ureri-ini wa ciana miaka iyo yothe ugarurite miturire ya andu na njira iriku Madam Liz Wanyoike ngenaga muno na mwaka uyu makiria tondu hingo turahingirie miaka 20 niyo Nibs at 2020 na niguo turenda gukungwira mwaka wi wothe tuikara tukiririkanagia andu haria taumire na haria tukinyite
ria ndaumire college ire ndathomithagia ri ndathomithagia secretary of courses thika no ndeciria ora ingehota gucenjia uhoro wigi mawira kuhe andu aingi opportunity ya guthoma thiini wa kuria utongoriini wakwa nigetha mahote kuona mawira na njira njega na otoria acio angi ndathomithagia secretary gutire mundu wagaga wira ndambiriria NIBS tukiintroduce course ingi ta business management, sales and marketing, computer studies, diploma level na ingĩ nyingĩ nigetha hote kuthomithia andũ aingĩ makiria. Hĩndĩ ĩyo ningĩ nayo economy ya bũrũri nĩ yambĩrĩirie ku improve, andũ tacio nĩ mabataranagia mũno mawĩra-inĩ ona gwa thirikari. Ũguo ngĩona nĩ kaũndũ kega kau ndekaga kũrĩa ndarĩ njenjie mũtũrĩre, njoke njenjie ũrĩa tũrahota rora ciana ici kana arutwo arĩa mwatũrehera mũrĩ aciari nĩ ũndũ wa mĩtugo, kamathomithia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ interview, tukamathomithia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ahana. Koguo obici yothe rĩa kũingĩra rĩ nĩaraingĩra akoneka kweli ũcio mũrutwo aumĩte NIBS college, na nĩguo tũtũrĩte twĩkĩte kinya mũthenya wa ũmũthĩ tuka emphasize na education with character. Ĩyo nĩyo yarĩ mission yakwa ya gũcenjia maũndũ mothe ngĩũka na ũndũ mwerũ, na kuma hĩndĩ ĩyo ya 2000 kinya ũmũthĩ ya 2020 tuthiĩte na mbere tũkũrĩte tũgĩcenjagia maũndũ, tũgĩthiaga na market kĩrĩa market ĩrenda, okorwo nĩ course cia technical tugaci embrace, okorwo nĩ arutani amwe tũgatwara training magathiĩ magekwo in-house training, tukahota kumanage kinya andũ arĩa othe mandĩkĩtwo wĩra-inĩ kũu, na nĩtũcenjetie mũno mĩtũrĩre ya arĩa maruta wĩra ona arĩa tũrathomithia. Ndaya moko na igũrũ ndarũgata kagondu, ndainamia mũtwe wakwa mbere yaku mũnyũmbi, ndaiga wĩ mũnene. Nashukuru sana kwa tatua tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu nyingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii Sakura mimi nimeshukuru sana. Sababu itanisaidia kwa muda. Nashukuru kwa tatua tatu na Media Max kwa msaada walipatia watu hapa na pia mimi. Nimepata chakula na nikafurahi. Sababu hii wakati hii corona ilikuja macho yangu haoni. Sasa ukinitia kazi ukiwa pale sikuoni. Sasa nashukuru sana. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata tupati chakula nyumbani. Leo nimefurahia hata mama pia nyumbani ndampelekea furahi. Hatutaweza kulala njaa hizi siku chache. Asante sana tatua tatu, na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Nitwacokereria reke tuthie na mbere na mutamburuko witũ wa mohoro nĩ ikerekaria ya gatatu. Umuthi andũ 413 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na ukinyeria namba ya arwaru 77,785 gũkũ bũrũri wa Kenya ũgĩkinyia namba ya ithimi 883,103. Arwaru 396 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ. Namba ya arwaru ĩgĩthiĩ na arĩa mahonete mũrimũ ũyũ ĩgĩthiĩ na mbere kwambatĩra na njĩra nene. Ona kũrĩ ũguo andũ 12 nĩ matoretio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na ũkinyeria andũ 1,392 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kaunti cia mbere ithano iria itoretio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũmũthĩ nĩ kaunti ya Nairobi na arwaru 229, kaunti ya Mombasa 46, na kwa kaunti-inĩ ya Kiambu 22, gũkũ kaunti ingĩ igĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra.
Na ndeke tukorwo twigithie na mbere na mohoro maitu twikimurika oro ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na gwatinda gĩkeno thukuru-inĩ wa St Bakita kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa arutwo 83 arĩa meriga gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ya COVID-19 kuhona na gwĩtĩkĩrio gũtukana na arutwo arĩa angĩ thukuru-inĩ ũcio. Na ndũmĩrĩri ya kuhona kwa arutwo aya ĩrekereirio thukuru-inĩ ũcio torĩa wa ng'ombe wa Maina aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Riboti ya arutwo thukuru-inĩ ũyũ kuonekana na homa ya COVID-19 nĩ ũndũ watũthũrire guoya mũnene na gũcũngĩrĩria thirikari ya Naikuru gũtua thukuru ũyũ wadi ya keheri ya kũrigita ciana ici handũ-inĩ ha kũũhinga na kũũria arutwo aya makorwo makĩinũka. Nĩ riboti na itua rĩarũmĩrĩirwo nĩ marigitari a kaunti ya Naikuru kwamba hema thukuru-inĩ ũyũ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ na anyiti itemi angĩ magĩtarĩria ũrĩa mamũkĩrire riboti ĩno. Ihinda-inĩ rĩu gũtiarĩ kũhũthũ mũno no tondũ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa ndagĩtarĩ arĩa marĩ gũkũ na kũmarĩria mũno na kũrĩ angĩ mayona issues ingĩ cia health nĩ mahotire kũmateithia. Nĩ ũndũ ũtarĩ mũhũthũ kũrĩ arutwo 83 no ĩndĩ mĩhang'o ya ũrigitani na ũtangĩkĩri kuma kũrĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ na thukuru ũkĩmahe mwĩhoko wa gũtoria kĩng'ũki gĩkĩ. At first it was quite depressing when we heard that we have COVID because it is known that people are dying of COVID out here. But I want to thank God because all of us are fine, we are good. It wasn't serious for us. Okay, it's COVID, yes, but it wasn't COVID for us. We were just okay. We spent 2 weeks in isolation. Nĩ kumana na ũramati mwega arutwo aya maugĩte marĩ na ihinda rĩa gũthoma, gũthaka o ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra ũrigitani na mũthia gwĩthemana na gwĩthikĩra na gũthĩnĩkana kĩmeciria. Nĩ itua mwarimũ mũnene arauga rĩathire haraya nginyagia gũtigĩrĩra arĩa matarĩ na homa ĩno nĩ mahota gũthiĩ na mbere na mathomo matarĩ na hahũ. Wona gwĩtĩkanĩra o ene matirĩ na thĩna tondũ nĩ monetio ũyũ ti mũrimũ wa mũndũ ũmwe na gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyita na ndũkanorote mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthema Ngai atamũteithĩtie. Na ũmũthĩ king'ang'a-inĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ mauma thukuru-inĩ ũyũ marĩ na ũcamba na gĩkeno kĩa ũtorania rĩu magĩtĩkĩrio gũtukana na arutwo arĩa angĩ. Ngwenda kũmera ciana ciao nĩ njega na ciana ciao nĩcio ici tũrathiĩ kũcirelease na nĩ waigua iraina haha wega na nĩ ngwenda kũmera atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũrĩ na thĩna. Kũringana na Samuel King'ori ũrĩa nĩ abitha mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru makĩria ma arutwo 100 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde marĩ na homa ya COVID-19 gũkũ mathukuru 9 makĩgũmĩrwo nĩ homa ĩno. We had 83 arĩa marĩ na kĩrĩa na mũrimũ wa COVID na othe nĩ ahonu na nĩ waya tũroka kũrelease ũmũthĩ getha mathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa marutaga. Na kwarĩ angĩ 100 arĩa tumeta contact na ona gũtirĩ developete thĩna ona ũmwe na rĩu othe nĩ ega. Na nĩguo gwĩthemana na gũtamba kwa homa ĩno makĩria mathukuru-inĩ King'ori augĩte marĩ na mawatho marĩkĩtie kũgathĩka ũnyitanĩri na ministry ya gĩthomo harĩ kũgitĩra arutwo. Nĩgetha mũndũ wothe ũraingĩra cukuru-rĩ agathimwo temperature na agethamba moko na akonda gwĩthamba moko agasanitize moko nĩgetha agĩũka cukuru-rĩ ndakaingĩrie mũrimũ cukuru-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thengio wa ng'ombe nĩ ũndũ wa riboti ona tũgĩthiĩ na mbere. Aikari itũra rĩa Ngugo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩguo mekĩrĩrwo maĩ kuona matikoretwo na maĩ kwa ihinda. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Mĩberethi ĩno ĩrĩa yagũrirwo nĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Ngũngũ mwena wa Gĩcũgũ ĩrĩ ya kũmateithia gũtambia maĩ nĩguo mahũthie mũrigo wa gũthiaga rũĩ no ĩndĩ ĩkoretwo yanĩkĩirwo riũa haha kwa ihinda iraya. Tabarĩra ĩno ĩkĩrĩkana yanahũthĩrwo nĩ ateti magĩetha kura no maciona makariganĩrwo. Banse wa Njiko nĩ ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ na nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa atumia makoretwo na ihinda iritũ magĩthiĩ gũtaha maĩ rũĩ. Maũndũ mothe nĩ maĩ, ũguo mũtumia nĩ ageragĩra ruo rũritũ mũno tondũ ngĩrũthia ciana iria tũthiaga na gũkũ
nĩ cianda ndiku ikondonde no kĩambatĩrĩra na mũtũngi ũcio mũkonge betio tuĩke mũtũngi ũkũĩcokera rũĩ rĩngĩ ũguo nĩ tũgeragĩra ruo rũnene mũno tũrĩ atumia igũrũ rĩkũgĩra maĩ. Mĩrĩ Rũgũrũ nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũngũ agĩtũtarĩria ũrĩa makoretwo magĩkuithia arutwo mũrigo mũritũ wa gũkua maĩ kuma mĩciĩ-inĩ oro mũthenya na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa arutwo marabatarania kũiga ũtheru. O tũĩ tũrĩa tũtahirwo nĩ mũciari ona ũgakorwo mena mathĩna maingĩ na rĩrĩa ona ndeta aciari gũkũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ cukuru witũ ndamera makinye thaa 3 matihotaga gũkinya thaa 3 makinyaga kuma thaa 4 thaa 6 nĩ tondũ mambire gũthiĩ gũtaha maĩ ng'ombe ciao nĩ cia gũtahĩrwo maĩ na makũigana mũciĩ. Johnson Gacoki akoretwo arũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya gwĩkĩra maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na ona thengia wao kuona kũrĩa mekũruta maĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra kuona gũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ na ona metha atongoria ao matikoretwo makĩmona. Nĩ tondũ na mĩberethi ĩno mũrona boguo ĩngĩkĩrwo thĩ tũcoke tũretere maĩ acio ũguo nĩ twatonga nĩ twarĩ mona kitchen gardens tũgatũbota gũteithia ciana citũ thĩinĩ wa diet. Kinyoroku nĩ mũtongoria wa mũingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩu makĩenda thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria gũtambia maĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩrĩ na gũtigĩrĩra nĩ mahurũkio mũrigo wa kũgĩra maĩ rũĩ. Na tũkwarĩria ũhoro wa ma mĩberethi ĩrĩa ũikaraga nĩ gũthũka nĩ kwa tũngĩona mũndũ piũ ũngĩũka atũtethererie no tũkene mũno. Korwo no tũreterwo maĩ nginya ciana no ibotage gũthoma wega cikirĩte mwarimũ ategwĩciria binda rĩrĩa mekũthi rũĩ nĩgetha cione ciana cikonaga chance njega ikĩrathi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Hihi rĩmwe nĩ wĩiguaga nyĩmbo cia hau gabere ũkeyũria mwĩni wa rwĩmbo rũu atũire kũ? Daniel Kamau na rĩtwa rĩngĩ rĩa wĩini DK wa Maria nĩ ũmwe wa ngũthi cia nyĩmbo cia mũthũngũthũ na kwa ihinda iraya ndakoretwo akĩoneka mũingĩ-inĩ kũrĩa mwandĩki witũ wa Njirũ wa Bũrũ aunire njung'wa nake na gũtũtarĩria riboti ĩno ya mwanya ya kũrĩa DK wa Maria atũire kuona thikũ ici ndakoragwo akĩiguĩka na njĩra nene mũingĩ-inĩ. Umuthi tucerete itũra-inĩ rĩa Gatũnyũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na wakĩigua rĩtwa Gatanga rĩakĩgwetwo ukamenya gũkũ nĩ tũkoragwo na ngũthi cia wĩini rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ kũrĩa tũgũcera mũciĩ ũyũ nĩguo tũkorwo tũgĩcemania na mũini witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa kwa ihinda iraya endia a nyĩmbo ciake makoretwo makĩũria kũrĩa athire. Mwega DK, kuhana atia? Twacera gũkũ tondũ macambĩki maku nĩ makoretwo makĩũrĩrĩria kũrĩa DK athire. Ũkorwo ũgĩtũtarĩria waciarĩirwo kũ, wambĩrĩirie kũina rĩ na thabarĩ yaku ya wĩini ĩkoretwo ĩhana atia? DK akoretwo kũ? DK arĩ gũkũ andũ-inĩ tondũ ndĩkĩrĩ ho nĩwe tũraria nawe na Ngai no akĩmenyereire. Tũkoragwo gũkũ tondũ no akĩmenya industry itũ nĩ ta yacenjirie kidogo. Tene twainaga rwĩmbo ũgathũkuma na ruo mũno rekondi gũtiarĩ piracy gũtiarĩ kĩ no rĩu hagĩkinya kaũndũ kangĩ nyĩmbo citũ ithuĩ aini acio a mbere ĩyo rĩ nyĩmbo iria twainĩte na nĩ nyĩmbo ciendetwo mũno nĩ andũ rĩ ona rĩu nĩ nyende rĩ otho rĩu arĩa mendagia tindi rĩ nĩ andũ angĩ mendagia nyĩmbo ciakwa rĩ rĩu thĩna nĩ atĩ aya aitũ aini aya ethĩ rĩ nao mathiaga makoya nyĩmbo citũ makaina rĩngĩ na makahũra gitarĩ ĩngĩ na style ĩngĩ tigare nyinete nao acio metaga aini acio anini tondũ nĩ ndetwo handũ rĩ no nginya thiĩ na bandi yakwa kũringana na nyĩmbo ciakwa ũrĩa ihana na thiĩ na ahũri arĩa thiaga nao na igua niĩ ngũgĩthiĩ na andũ anana no arĩa a one man rĩ mathiaga andũ erĩ makũhũra ndarama na makaina na ocihũri so wĩra witũ ũkĩhana ta wahurunjũka acio nĩo metagwo mĩkawa-inĩ koguo na ene mũkawa rĩ makenagĩra mũndũ acio tondũ matigagĩthiĩ andũ erĩ matikũmarehe mbeca nyingĩ ta DK athiĩte na andũ anana rĩu wĩra witũ ũkĩhĩngĩcanĩra hau mũgũnda-inĩ Kamau
ina nyoni cia rĩera-inĩ kuona ũrĩa arathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Andũ aya mainaga nyĩmbo cia ithuĩ aini arĩa akũrũ matikoragwo matũrĩtio atĩ ona gũthiĩ kwĩ mũini amwĩre atĩrĩrĩ DK kana mũini ũrĩa ũngĩ ndirakũhoya rũtha ũreke nyine rwĩmbo rũrĩa wainĩte rwĩtagwo naĩ matiĩkaga ũguo. Ithuĩ tũiguaga rwĩmbo arĩa angĩ makĩigua. Ona thirikari nĩ tũririkane aini acio akũrũ. Nyĩmbo cia aini acio akũrũ ndĩrĩ ũmwe wao wa mbere ona arĩa matũraga nyĩmbo icio itirĩ ciathira mũrĩo. Na rĩu idea ĩrĩa tũreciria kana niĩ ndĩreciria hakwa nĩ njoke kuo rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ andũ moragia kaĩ DK athire kũ. DK nĩwe tũraria nake. Rĩu ũrĩa twĩkaga kana njĩkaga ta rĩu ndĩrarĩ na tũgũkũ gũkũ ingĩrendire kana mũtumia endia rĩrĩa kwĩna kabata harĩ na ng'ombe tũtirĩ nayo rĩu. Kamũgũnda nĩũrakĩona ndĩna kamũgũnda haha onokorwo nĩ ta tũnyũmba tũrĩa njakĩte harĩa njakĩte ti handũ hena customer wega mũno. Nĩ njakĩte tũnyũmba na tũkombore. Rĩu gũikara no ũguo tiga rĩrĩa ũngĩcemania na mũndũ agĩgwĩte handũ na nĩ ũgũikara. Mataro marĩa ingĩenda kũhe mbeũ ĩno njĩthĩ nyĩmbo iria maraina ndikuga nĩ njũru ti njũru ona magĩcokagĩra nyĩmbo imwe citũ no rĩrĩ maina nyĩmbo itegwĩkĩrwo waganu. Twamũthe nĩ rĩtwa rĩ goro mũno ndikwenda ũkanjĩta rĩngĩ mũthe. Rĩtwa mũthe nĩ rĩtwa rĩ goro mũno ndikwenda ũkanjĩta rĩngĩ mũthe. Wenda gwĩtana mũthe koragu kaguo. Thengio wa Njirũ wa Boro nawe mũrereri wa Kameme TV na mwendi wa nyĩmbo cia DK wa Maria nĩ wagĩkĩmenya kũrĩa agĩthire na ũgĩkĩigua mũrũri ũgĩkĩrio ho. Thengio mũno makĩria wa Njirũ wa Boro nĩ ũndũ wa riboti. Nĩtũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ maingĩ makĩgemainie na amwe andũ arĩa wagĩkĩũĩ matukũ-inĩ macio ma tene wagĩkĩmenyaga kũrĩa magĩthire. Ũguo wa Njirũ wa Boro ngagĩkĩmenya agĩkĩrĩ cemba wĩkorwo agĩkũrehera maũndũ macio mothe. Na kwa ihinda rĩrĩ reke twambe kũririkania kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ tũmũrĩke mamwe ma macokio maku nĩgetha twĩgĩtirihe mũtambũrũko witũ wa mohoro. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũhingũrwo werũ kwa macira ma ngwĩcia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007-2008? Ketwambĩrĩrie gũkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku kũrĩa ũguo 21182. ĩyo nĩ namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ. Igitata kuma Gĩkũyũ akiuga woni wakwa nĩ atĩ macira ma DCI maronũra kĩronda kĩhonu. Ũcio gĩkĩrĩ woni wake. Kabuki Samuel kuma Kuresoi North, macira nĩ mahingũrwo nĩgetha ũmenyeke na tũreho indo citũ iria ciairwo. Thengio mũno Samuel. Nĩ mahingũre tũire kwene acio haya matiahũrirwo. Haya ndĩrĩkĩmenya ndũmĩrĩri ya kũrĩra agĩkiuga. Milka Muthoni wa Juja Farm agĩkiuga kũu nĩ kũririkania andũ ruo rũrĩa mwathani amahonirie. Agĩkiuga hatirĩ bata. Na harĩ mũndũ agĩkiuga woni wakwa nĩ atĩ matige gũthikũria maũndũ magĩthirire. Nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩgo mwena wa Facebook mũrĩke oro igĩrĩ tu. Mũndũ gwĩtwo Steve Maina agĩkiuga nĩ wega nĩguo arĩa mahutirio mone kĩhoto kĩao. Haya nake mũndũ gwĩtwo Josephat Mwangi agĩkiuga gũtirĩ bata wa maũndũ mathirire kũrumũrwo nĩ twarekanĩire. Nĩ ngatho mũno makĩria. Kush The Peter agĩkiuga tiwe gũcokia irĩma rĩngĩ matireka wega. Ĩyo mĩaka nĩ mĩingĩ mũno kũririkania andũ marĩa makĩhĩtũkire. Thengio mũno makĩria. Na ngaikĩrwo ngĩkĩmũrĩke ya mũthia Kĩarie Nduta agĩkiuga niĩ nguona nĩ wega andũ maikare makĩmenyaga ma na kĩhoto gĩkĩke. Agĩkiuga nĩ Kĩarie wa Nduta kuma kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Naikuru. Njari Beba agĩkiuga niĩ ndirona bata wa gũcokia mũcumarĩ kĩronda-inĩ kĩhonu. Ndeto ĩyo ti njega ona hanini. Nake mũndũ gũgĩtwo Njega wa Kĩgoco kuma kũrũga PCA
Kangemi nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku ngakĩrwo mathaa makwa nĩ mainĩkĩrĩra na njĩtagwo Nungari wa Kamau tũkiuma na Wanjikũ wa Njũgũ na nginyagia mũthenya wa rũciũ gĩa na ũtukũ mwega. Karibu kwenye soko ya How Low. Tuko na crazy offers, crazy deals kwenye hii soko ya Black Friday. Imagine 7 bikes in 7 days.